Ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a iganda cia gũtherũkia iria na arĩa magũragĩra arĩmi iria rĩao kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno ũrĩa wĩkĩrĩire igoti iria rĩrĩa rĩtwaragwo ndĩri na oho iganda ikarĩhio kwendia iria rĩrĩ. Wakiri Muthoni Ndung'u nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩmi na ngwatanĩro ĩno igoti-inĩ makĩendekithia kwamba kũrũgamio gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ. Gũtwara iria kũrĩ kambuni kana kũrĩ sacco ĩrĩa ũ-supplyaga iria rĩu. Nayo sacco rĩ, kana kambuni ĩyo warĩhia rĩ, watwarĩra ta cooperative ĩyo watwarĩra iria rĩ, nake ekũrĩha igoti rĩa kũ transport iria rĩu kũruta county government, kũruta boundaries-inĩ cia Kiambu kana kũrehe. Arũgamĩrĩri a iganda ici marakaya kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari makiuga watho ũcio ũngĩrutithio wĩra nĩ ũgũcũngĩrĩria mũrĩmi kũhinyĩrĩrio ona makĩria. Kũringana na wakiri, thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩbatiĩ kũrĩhia igoti rĩrĩ na MCAs mabatiĩ gũcoka nyũmba-inĩ yao ya icirĩro na kũgarũra watho ũyũ. Katiba rĩ nĩ ĩheanĩte watho wa county government kũrĩhia igoti andũ-inĩ a county a county-inĩ yao. Ĩĩ, andũ acio othe nĩ ahutie nĩ watho ũcio. Mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa kahũa, rĩu mũrĩmi wa kahũa nake akarĩhio 0.5% ya produce ĩrĩa ekũrĩha ekũruta mũgũnda-inĩ wake. 0.5% nĩ kuga atĩrĩrĩ, ongorwo wĩna kiro ta 100 kana 1,000 kana 1,000,000 rĩ, ũkũruta 0.5% ya kĩrĩa gĩothe gĩkuma mũgũnda-inĩ ũcio waku. Handũ-inĩ ha icio 0.5% ũkũrĩha county government rĩ, bado no ũraririkana atĩ Crop Act ya ĩrĩa ĩkoragwo na thirikari nene no ĩrakũrĩhia tax. Koguo haha hagakorwo nĩ ta tax ya county ĩracindana na county ya tax ya government ĩno ĩngĩ nene. Koguo ũrarĩhio maita merĩ. Arĩmi a kahũa na macani onao matitigĩtwo na thutha, kuona onao nĩ marĩrĩhaga igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.